Itu rĩa Kieha nĩ rĩgũmĩire industry ya ũini na mũno makĩria aini a nyĩmbo cia mataro. Ũũ nĩ thutha wa ũmwe wa aini a nyĩmbo cia mataro gũkorwo atakũigua wega na akarĩkia gũkorwo agĩgĩkoma thibitarĩ. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrutwo nĩ various artists kana celebrities a bũrũri ũyũ witũ na mũno makĩria aini a nyĩmbo cia mataro arĩa magĩkoretwo magĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩno magĩkiuga ũmwe wao agĩkoretwo agĩkomete thibitarĩ-inĩ na ndaragĩkorwo agĩkĩigua wega, na fellow celebrities magĩkĩruta ndũmĩrĩri ya gũkorwo magĩkĩmwĩra agĩkĩhone na ihenya kana ya quick recovery. Ũmwe wao na ũrĩa ũrĩkĩtie kũruta ndũmĩrĩri ĩno oĩkaine ta Muigai Junior agĩkiuga atĩ mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mataro ndarakĩigua wega, nĩ mũrwaru, na mũini ũyũ ũrĩkĩtie gũkorwo akomete thibitarĩ ti ũngĩ ĩndĩ oĩkaine ta Seka Junior, na ũrĩa wamenyekanire na rwĩmbo rwa Gasmoki Gakwa, rwĩmbo rũrĩa magĩkorirwo magĩkĩina rũkĩrĩ collab na mũndũ ũĩkaine ta Wanja Asali. Na amwe a arĩa magĩkoretwo makĩendithĩria Seka Junior kuona kwa naihenya nĩ Dennis Njuguna kana Shukura ya Nairobi, agĩkiuga Ngai ririkana Seka Junior tondũ ndaraigua wega, quick recovery. Mũndũ wĩtwo Muigai Junior agĩkiuga when the Lord our God will take over, sickness will not get a place in our bodies. Bro, Seka Junior original wa Kieheji, tahe ngoro thayo, may you get well soon, we need you back. Hona na ihenya baba witũ Seka Junior official. Nake mũndũ gwĩtwo Kĩhiki wa Gĩthomo agĩkiuga quick recovery Seka Junior original wa Kieheji. Acio akĩrĩ amwe arĩa magĩkorirwo magĩkĩendithĩria Seka Junior kũhona kwa naihenya na magĩgĩkĩra mbica ici ciake agĩkomete thibitarĩ, agĩkĩonekana nĩma nĩ agĩgĩkĩrĩtwo cindano cia gũkorwo cigĩkĩmũhengera maĩ mwĩrĩ-inĩ wake, na agĩkĩonekana nĩma ndaragĩkorwo agĩkĩigua wega. Nao ta mũtuko fans matinakĩrĩa marĩ gũteng'era mwena wa comment section gũgĩkorwo magĩkĩendithĩria Seka Junior kũhona kwa naihenya, magĩkĩmwĩra ndwari ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na Seka Junior agĩkoretwo agĩkomete thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ kaunti ya Nairobi, na andũ magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Na kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a ona ithuĩ tũgakĩra Seka Junior quick recovery na Ngai arogĩkũhotanĩra. Na macio no mamwe marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, rĩrĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.